Njĩtagwo Esther Wanjiru wa Gĩcimũ, na rĩrĩa tũraiguire kwĩna mũsaada tũraheo nĩ thirikari, tũkire gũkũ o rũcinĩ na twatinda haha twetereire. Nĩ kũgĩire bururu tondũ kwĩna ng'aragu. Irio ici citinahota kũgaĩka nginya mheshimiwa auma Nairobi oka nĩgetha ateithĩrĩria tũgaĩrwo irio ici. Na rĩu niĩ nĩ ndona kamũcere na ndĩna family na ndĩna mũkũrũ wĩna mĩaka 95, rĩu nĩ ngũthiĩ kũmũrugĩra. Gũkũ kwĩna ng'aragu tondũ macani nĩ momire na tũtionaga kĩndũ, na ciana ona nĩ ciaingatirwo, citithomaga nĩ ciaingatirwo. Nĩ thiĩte na twetereire kuma rũcinĩ na tona kamũkebe kamwe ka mũcere. Na rĩu nĩ bĩrĩ tũrabeo irio thaa 5 nĩ gũkorwo kuma rĩrĩa tũkire ciũkire cia 5 tũtinona ciabeo andũ mangĩ, iria ingĩ ciathiĩ na njĩra ĩte njega. Na rĩu nĩkĩo tũgũkũ thaa ici tugire tũgũkoma nginya rĩrĩa tũkabeo irio. Na gũkũ kwĩna ng'aragu biũ, manjani nĩ momũ, mbembe nĩ iromire, na andũ maugaga Kĩrĩnyaga gũtĩ ng'aragu no kwĩna ng'aragu. Na rĩu ona ingĩ cioneke ingĩ nĩ tũrenda tondũ ciana citũ nacio nĩ mbũti. Tũngĩna mbũna rĩu tũngĩtoro ithuĩ tũtengĩ na ma-stress. Na rĩu no tũrabatara gũthiĩ kũruga tondũ tũtirĩ tũraruga nĩgetha ciana citũ ibote gũthiĩ cukuru rũciũ. Tũkũrakĩa na no tũkũruga. Ĩni.